Ni arimi a itura ria Karwangi Murindoko mwe kaunti-ini ya Kirinyaga aria marakia miaki migunda-ini yao makigeria kurira therũ iria ithameire itura-ini riri na kwambiriria gutharikira migunda yao. Kuringana na ikaria ya therũ ici iratharikira mimera na kwananga na gutire kindu iratigia migunda-ini. Tunachoma tairi kwa sababu tulikuwa tumeambiwa tukichoma tairi sitaenda, lakini tukaona yote likazibure. Kuringana na Njuki Nyaga uria ni muikari wa itura riri maya kugumirwo ni ng'aragu wona therũ ici ciathie na mbere kuingira migunda-ini yao. Akoni atigire kulima riu angorita marigu maria ari maguri muthukagiria marigu akiwa ni anogire riu akiona kaba aikare uguo marigu ari agire thoko nundu wacio. Nimba wakwa na atigire kulima ugire ruo na kulimaga ina arari mirondere rwe na atigire kulima kiuge kare ogu kabari age thoko kana kare mubuko na bena ungi nake araririrwo makondo bia monde marathira na maembe ya mamuciarithanio utikindu arakethirwo na kindu ndigwo na mutumia wake arari na stress muno tondu muthuri wona arari o murwaru. Therũ ici ithiĩte na mbere kuingira itura-ini riri amwe arimi makiuga maracokereria mimera iria marahandite thutha wa guthukangio cigietha gia kuria. Hii mahindi njue ate imekuwa nikipanda nikumea ikimea hiyo tubiri sinachukua igete mae ni umuthi kiroko nigetha irare ikimenyaga ati ni mbande ngioka kubanda ino kaigukora igikura kabisa. Ngendu bio kombora niyo tutembora tona no gutubura ni nanga tubura na tutukambura uthiririe mundu yuzuthagiriria ogu ona bara mwembe ni una ni iratararaga bo ciokire ita ithano na riu ni makiria takuma ndeitarĩtio ogu ni ikoro ibikinyĩtio bakubi 50. Riu ni mahoete maabitha ruhonge rwa guthaitira nyamu cia githaka rwa KWS wetha uria therũ ici gucokio githaka-ini itanacũngĩrĩria hathara makiria. Ona tutua bura bisari uri twana kwina iria nene atumia muri ni mahuthagia na wangiukona kahika nini kone sino kahinde nya itu ikorana gatia okoni kairora. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma itura-inĩ ria Karwangi Murindoko mwe kaunti-ini ya Kirinyaga njĩtagwo Wainaina wa Kiarie. Nini sikona ikebitha